O kaingĩ ngwĩraga kũrĩma to kuoya icembe. Na hwainĩ wa mũthĩ ngũkwĩra atĩ kũrĩma to kũhanda mbembe, mboco kana waru. Nĩ gũkorwo atĩ arĩmi thikũ ici nĩ maramũkĩra ũrĩmi wa mahũa marĩa marakorwo magĩka wega. O kamũgũnda-inĩ kau ũrauga kanini, o kũu ũrauga kwanyu gũkũraga indo iria ingĩ, atĩ no kũrorwo na kũngĩkorwo mahũa nĩ mekaga wega, ta thikĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ tondũ wahota gũkorwo arĩwe ũgũkorwo ũkĩinũkia mbeca. Ta iria mũrĩmi witũ aranjĩra. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM mũrĩmi digital. Nĩ tabarĩra yaku wendete ya Kayũka mũrĩmi. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Mũigai aranjĩra we akoretwo ũrĩmi-inĩ wa mahũa mĩaka mĩingĩ na nĩonete umithio. Na no nyende nawe ũkorwo ũkĩona umithio tondũ mwana Mũigai rĩ ĩndagĩkinyĩte. We gũkinya Thengio muno. Na no twende wambe ũgeithie mwĩroreri witũ ũmwĩre hihi kĩrĩa gĩatũmire we uge ũkũrĩma mahũa rĩ nĩkĩo kĩ hihi. Mbere reke nyambe ngeithie mwĩroreri na mũno makĩria ona arĩmi. Tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi na marĩtwa njĩtagwo Michael Mũigai wa Diva na gwitũ nĩ itũra rĩa Bibilioni thĩinĩ wa Limuru kaunti ya Kiambu. Na Limuru tũĩ nĩ kũrĩ kaheho. Kuo nĩ kũrĩ kaheho no nĩ gathirire. Nĩ gwagarũrũkire. Kwoguo gũtitũraga heho ĩrĩa yarĩ kuo tene. Na nĩ kũrĩma nĩmaga. Nĩmaga indo ciothe. Kwoguo rĩrĩa ngwaria ũhoro wa mahũa ndĩna comparison kana indo ingĩ na indo ingĩ. Na no nyende twambie hau ũguo hakukorwo tũkĩringithania ũrĩmi wa mahũa. Kĩrĩa gĩatũmire we uge ũrĩmi wa mahũa nĩ ũkwamũkĩra rĩ ũkĩrora wĩ mũrĩmi wa indo iria ingĩ rĩ ukauga we ũrenda gũthiĩ ũkĩandandũkaga wĩ mũrĩmi wa mahũa nĩkĩo kĩ hihi. Nĩ tondũ ũrĩmi ũyũ ũngĩ nĩ ũkũrĩma area nene mũno na wagĩrĩire gũtara mathabu. Kwa mũhano nĩ nĩmaga waru na waru ũngĩhanda waru ĩka ĩmwe ti ũndũ ũmwe na ũrĩa ũngĩhanda nuthu ya ĩka ya mahũa. Na tũtirenda andũ matikarĩme waru. Tũtirenda andũ matikarĩme waru ona no ũrĩmi ũrĩa tũkoragwo tũkĩrĩma haha nĩ wa mbeca. Na nĩo nyende twarĩrĩrie ũhoro wa mĩgũnda ĩrathiĩ ĩgĩkunderaga na ithuĩ tũrathiĩ tũkĩongererekaga. Tũgwĩka atĩa nĩgetha tũkote kũgacĩra. Hau nĩho ũhoro ũrĩ tondũ nĩma o ũrĩa population o ũrĩa andũ maraingĩha mĩgũnda nĩ yakuhĩnderire rĩu tirarĩ ya baba. Rĩu mingĩ nĩ tũrũrĩmĩ karũrĩmĩ kĩndũ kidogo. Rĩu ũrĩa kũrĩ niĩ nĩ ndanjirie kũrĩma mahũa nĩmĩte ihinda inene mahũa ma Arabicum na mahũa macio ma Arabicum kĩambĩrĩria-inĩ marĩ na thĩna tondũ market ndĩonekaga na nĩ twarutire wĩra tũkĩrutana broker gũtũgũrĩra ũru mũno makĩria nĩo mokaga makoiga thogora ũrĩa ekũgũra ihũa. Oige kũgũra kamũtĩ kamwe thumu nĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. Ĩyo nĩyo kũinũkia. Na no nyende gũtinia hanini. Rĩrĩa uga ihũa rĩa Arabicum ithuĩ ta bũrũri-inĩ ta gũkũ nĩ andũ matikoragwo magĩtaũkwo mahũa maya. No nyende twambe tũrĩtarĩrie ihũa rĩrĩ nĩ rĩrĩkũ na hihi thoko yarĩo tondũ rĩa mũico tũrenda gũkorwo na thoko. Rĩrĩa tũrauga broker nĩ aroka akoya rĩ aroya atware na kũhihi. Ihũa rĩrĩ rĩ kĩambĩrĩria kĩarĩo nĩ gũthiĩ ũgũre mbegũ. Mbegũ ĩno nĩ bulb. Nĩ hiana kĩgwacĩ kana gĩtũngũrũ kĩrĩa kĩa ngwacĩ kĩrĩa kĩa white. Na wona wagũra mbegũ ĩyo warĩkia kũgũra ndũkagũra rĩngĩ tondũ mbegũ ĩyo nĩyo ĩthiaga ĩgĩtheremaga no ũrĩcokagia. Nĩmĩte mĩaka 15 na ndirĩ ndacoka thoko kũgũra rĩngĩ. Niĩ nĩ kwendia nyendagia. Na ingĩheana mũhano kwa kapati kanini mũno tuge kamũgũnda ka 1/8 ndĩrenda kuga gũtirĩ mũndũ ũtangĩrĩma rĩrĩa ndagweta 1/8 tondũ andũ aingĩ magĩkĩaga kamũgũnda ka 1/8 ũkũhanda mbegũ icio igũnia 10 na ngũnia ĩmwe rĩ rĩngĩ ĩna mbegũ ta kuma average ya 1,000 na 200 mbegũ. Wona wahanda ũgũtema mĩtaro ũgaita thumu waku ũgekĩra kabataraitha ũgacoka ũgathika. Na nĩ wagweta handũ ha bata mũno ha gũkorwo tũkĩgũra mbegũ. Na nĩ tũkoragwo tũkĩra arĩmi ũhoro wa ũnyitanĩri nĩgetha tũkorwo ona tũkĩamũkĩra kinya mbegũ ĩno rĩ na bei ĩthĩ hanini ona ũhoro wa mabataraitha na ũhoro wa kinya gũthimĩrwo tĩri rĩmwe nĩ tugaga tabarĩra-inĩ ĩno tũgeta mũtaaramu agoka agatũthimĩra. Rĩrĩa twĩ gĩkundi-inĩ rĩ hihi inyuĩ mũkoretwo mũgĩka atĩa kana we wĩta bwana Mũigai mwĩkaga atĩa kũrĩa kwanyu Limuru? Niĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩrĩmithania na ataaramu mũno makĩria ona tĩri wakwa nĩ ũthimagwo. O thutha wa mĩaka 2 nĩ njugaga ũgathimwo nĩgetha ũkarorwo kĩrĩa wagĩte nĩgetha ngongerera. Na nĩ ingĩũrio na mũrĩmi ũngĩ onake eke oro ũguo tondũ tĩri ũyũ wa gwitũ nĩ ũrĩmĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno. Cũcũ nĩguo arĩmaga
mena guka tene biũ nĩguo rĩmĩtwo nĩ baba na ni ngacoka ho ona ciana ciakwa noho ngwenda marĩme koguo tĩri nĩ ũkwenda ũrorwo na njĩra nene mũno na wĩkĩrwo kĩrĩa wagĩrĩire nĩgetha ũikare wĩ tĩri wĩna ũnoru wa gũtũma atĩ kĩrĩa wahanda nĩ gĩkuma ũrĩa ũrenda na ũrekĩra kĩrĩa kĩrendekana tĩri-inĩ ũrenda koguo ona gĩthomo andũ aitũ nĩ metĩkĩre merwo atĩ hena gĩthomo kĩa ngirigaca thiĩ tu tondũ nĩ kĩndũ kũrĩha no kĩrĩa ũkũigua nĩkĩo gĩgũteithia matukũ-inĩ maku ma nagũkũ thutha-inĩ noguo nĩguo njĩkĩte niĩ nditĩraga gĩthomo ona rũcinĩ rũrũ no nyuma gĩthomo na nĩ tũrathiĩ na mbere ona kũmathomithia ona haha tabarĩra-inĩ itemi rĩa gũkorwo tũkĩnyitanĩra ikundi ici cia cooperative rĩrĩa tũrera arĩmi nyitanai mũrĩ atano ona mbegũ ici nĩ tũgũkorwo tũgĩciona tũkĩmatũma kwĩ Bwana Mũigai nĩ makuona mbegũ wega mbegũ nĩ mekuona tondũ wa mbere rĩrĩa ndambĩrĩirie kũrĩma nĩ twanyitanire na mũno na arĩmi itũra rĩakwa harĩa nyumĩte kaĩria karĩa nyumĩte na nĩ twarĩmire mahũa mũcio na njĩra nene mũno na nĩ maratũhete mbeca kenjuge he handũ maratũhete mbeca maracoka maragwa na nĩ ngũheana gĩtũmi tondũ nĩ twakinyire handũ tũkĩnyitana he program yokĩte na JICA yetagwo Shape Up na gĩtũnyitithania mũno makĩria na tũkĩhota kinya kwanjĩrĩria kwendagia mahũa tũnyitanĩte no hĩndĩ ĩyo tũtiathondekete cooperative hagĩcoka ciana iria tũciarĩte imwe citũ ikĩanjĩrĩria kũruta wĩra wa broker cianjĩrĩria kũruta wĩra wa broker wĩra ũcio ningĩ ũkĩhiana ningĩ nĩ wacokorwo harĩa wambĩrĩirie na kũrĩa tũtananyitana watũcokia na thutha no rĩu meciria mũndũ no mũhaka agĩikara agĩciragia nĩ ndeciririe ũcenjagia na mahinda na ũgĩ ũkũraga o mũthenya nĩ ndakirire ngĩũria atĩ rĩu tondũ mahũa maya marora gũthira nĩguo matũteithĩtie tondũ ona mĩgũnda mũndũ anahota kũgũra kaporoti gaku na mahũa macio nĩ ndecirĩtie ndĩmanine no ngĩcoka ngĩũria atĩrĩrĩ tũngĩnyitana na arĩmi angĩ twĩcirie tũthondeke cooperative na hakĩgĩa andũ maigana ũna tũkĩgĩa na interest ĩyo na tũgĩciria twambĩrĩrie ũhoro ũcio na tũgĩthikinya kũrĩ andũ a Flora Holland tũkĩmoria tũngĩambĩrĩria cooperative ya small scale farmers rĩ kũngĩthiĩ atĩa matirĩ maigua ũguo tondũ Kenya gũtirĩ andũ angĩ marĩ mathondeka cooperative ya mahũa ya export mahũa me small scale farmers mũthũngũra ndakorire akĩnjĩra kĩambe athiĩ o kwao no nĩ egũcoka oke after 2 weeks na rĩrĩa okire agĩtwĩra tũthiĩ na mbere na nĩ twanyitanire na arĩmi from last year September na tũkĩnjĩra kũrecruit arĩmi na hĩndĩ ĩyo nĩ ta gatagatĩ rĩu ga season ya mahũa twanjĩrĩria kũrecruit arĩmi nĩ tuge nĩ twambĩrĩirie kinya gũtũma mahũa nĩ wĩra ũrarĩ mũritũ mũno tondũ nĩ waigua twambĩrĩria ũndũ tũtareciragia nĩ tũrendwo maũndũ maingĩ tũtarĩ wekwo nĩ andũ angĩ tondũ kuma gũcokanĩrĩria arĩmi gũthondekithia magotoni gwĩciria kũgĩa na license na license kũgĩa nayo ti wĩra mũhũthũ no Ngai nĩ mwega tondũ county government nĩ yatũnyitire guoko mũno tondũ rĩu ona noyo yatũheire harĩa tũrĩrutagĩra wĩra ũcio he depot ĩtagwo ya HCDA kũrĩa Limuru niho twagairwo handũ harĩa tũrĩrutagĩra wĩra ũcio tũkĩheo wabici na nĩ muonete umithio no nyende tũteterithie nĩ umithio ũrĩkũ muonete kuma rĩrĩa warĩ mawe mũndũ kĩũmbe kana rĩrĩa arĩmi marĩ mawe mũndũ kĩũmbe na rĩrĩ hĩndĩ ĩno mũnyitanĩte hamwe rĩ nĩ umithio ta ũrĩkũ inyuĩ mũkoretwo mũkĩona ta arĩmi amwe nĩ tuge umithio nĩ wĩho mũingĩ gĩtũmi rĩrĩa mũrĩ aingĩ expenses nĩ ithiaga thĩ tumĩtaga cost of production nĩ gũthiĩ thĩ no kũrĩma mũndũ arĩmaga gwake tũcokanagĩrĩrwo haha twathikĩrĩria marketing haha nĩho tũkaga koguo cost nĩ gũthiĩ thĩ wa kerĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtiratwaraga mahũa direct market to the market kũrĩa Holland tũrendagĩria export ũngĩ we agatwara rĩu agoka agatũrĩha rĩu ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũroya ihũa rĩroima mũgũnda tugatwara parking office harĩa tũrapakĩra marangirĩndĩrwo na marapakĩrwo kuma hau nĩ airport makaingĩra ndege magathiĩ kwĩ mũgũri ũguo kĩng'otore ũranjĩra koguo rĩu haha gatagatĩ-inĩ tiga no ngari ya kũruta Limuru gũtwara Nairobi gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩa mbeca citũ nĩngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kinya kumĩria mahũa maya nĩngwenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kinya itemi rĩa county government no he kaũndũ wa gweta ka bata mũno kũrĩa kwanyu mũrĩmaga na mbura hihi mũrĩmi nake ũrauga kwao nĩ kwaru rĩ agwĩka atĩa na kwanyu kwĩna kabura mwena tuge mwena Munyaka nĩ tuge kwĩna kabura na kwĩ hĩndĩ gũkoragwo gũtarĩ mbura tondũ ta mwaka ũyũ ũrathirire season ĩno rĩu twehera production ĩrarĩ thĩ mũno tondũ mbura all over gũciandwo gũtirĩ maraĩ na mbura enough
na koguo production irarĩ thĩ na to ũguo ona to production ona quality ya ihũa rĩrĩa rĩrendeka market rĩgakorwo rĩ thĩ mũno. One, kũrĩa market kwendagwo ihũa rĩrakorwo rĩ na 80 cm kana 85 na 70 rĩgũka 60 thogora nĩ wanjĩrĩria gũthũka, na rĩu gũkĩrĩ mangĩ megũka kinya na 40 rĩu nĩ magũterwo mũgũnda. Nĩ kuga nĩ rĩagire maĩ biũ rĩtinakinyia gĩkĩro. To ũingĩ wa mahũa ũrendekana nĩ kinya gĩkĩro kĩa ihũa rĩrĩa. Gĩkĩro size nĩ ramata mũno, ona kĩongo kĩrĩa ihũa rĩrĩa twĩtaga ihũa tiga mũtĩ ihũa ona rĩo kĩongo kĩu nĩ kĩramata mũno ũrĩa kĩhiana thĩinĩ wa thoko. Na nĩ ngwenda twambe tũkunde maĩ me haha tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya ihũa rĩrĩ rĩhandagwo atĩa nĩgetha mũrĩmi arĩtungate, na nĩ tũkũrora maũndũ kinya marĩa makorwo makĩhutia toguo tũkugĩte county government ĩngĩingĩrĩra atĩa nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩrehe arĩmi manyitane mathiĩ na mbere na kuonjorithia mĩhuko yao. Na mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria cia ũrĩmi wa mahũa, na nĩ mahũa mũthemba ma Arabicum, na mahũa mangĩ aranjĩra mena karĩtwa kega na aranjĩra oguo mane marĩtwa mega noguo mbeca irakorwo njega, na to mũhaka ũkorwo ũkĩrĩma atĩ mũgũnda mũnene, no ũrĩme kamũgũnda o kanini, mwĩtĩkĩre kũnyitana ta arĩmi na ũkorwo ũkĩona umithio. Na nyende twaranĩrie, SMS nĩ 21182, Facebook nĩ Kameme TV Kenya, nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ya Kayũ ka mũrĩmi ona harĩa Facebook yakwa Mũciri FM. Twaranĩrie tũgacĩre hamwe, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria.